Burodi wa Kameme TV ino ni tafarira ya Kayo ka Murimi kiumia kingi na guguthomithia o maingi megie urimi na to urimi ni urimi wa guthondeka mbeca. Kiumia giki turathoma maingi megie urimi wa nguku na ni nguku cia broiler. Ici ni nguku iria irimagwo nigetha ciheane nyama na muthia ithondeke mbeca. Twarana ithuĩ tuguthomithie maingi megie uriithi na guthondeka mbeca ukihuthira nguku cia broiler. Urimi wa nguku ni urimi uthiete na mbere na kuhimbirio ni arimi kuna ni urimi urimagwo icigo itiganite guku bururi-ini na ni ukoragwo na umithio utari wa ihinda iraya. Umuthi tafarira-ini ya Kayo ka Murimi turarongoreria urimi wa nguku cia matumbi kana nguku cia broiler na guku ni Ithanga kaunti-ini ya Murang'a. Bwana John. Nguku no urarĩithia? No ndĩrarĩithia. Na ingĩenda kũmenya nĩkĩ itarakiona nguku gũkũ, gĩtũmi kĩnene gĩa kĩũmba gĩkĩ kwaga nguku nĩkĩ? Kiugo gĩkĩ gĩtirĩ na nguku tondũ nĩ hĩndĩ nguku iraumire, nĩ kwarĩrĩria tũraharĩria tũragĩthambirie thikũ cigana ũna thiru, tũrahũra ndawa rĩu tũkĩhete kahinda ga thikũ 14 nĩgetha kĩhurũke nĩgetha twanjie kũharĩrĩria kĩmera kĩu kĩngĩ kĩa nguku. Kuma rĩrĩa nyingĩrire kĩhingo-inĩ kĩrĩa nĩ ndũgamĩtio o kũndũ maita ta merĩ kana maita matatũ ũguo. Ta tũtarĩrie mũbango wa mũndũ kũingĩra harĩa arĩ na ngari kana arĩ magũrũ na gĩtũmi kĩa kũgererio matĩna macio mothe mũndũ aragererio. Nĩ tũgeragia mũno gũkorwo tũtarĩ na ageni a nja mũno, especially twĩna nguku. Na inyuĩ mwĩna mũnyaka tondũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ kiugo gĩtirĩ na gĩtirĩ na nguku. No ũngĩgĩũka gũkũ wĩ mũgeni hale mbere tuga biosecurity measures. Biosecurity measure ya mbere nĩ ngari yoka hale kambe kahũrwo ndawa magũrũ na gũkũ rungu. Nĩgetha angĩkorwo nĩ gũkinyĩte kĩndũ kana ina kĩndũ ĩkuĩte ta mũrimũ kana rũkũngũ, nĩ tũkũhota gwĩka atĩa kũmenyerera indo iria igũkũ thĩiniĩ gĩko kĩu gĩtigatambe gũkũ. Kĩndũ kĩmwe kĩangegia nĩ ũrĩa nyũmba ici cigana. Atĩ kuma haha nĩ hakuhĩ njage kuona mũthia wa structure ĩno. Ta tũtarĩrie mwakĩre wa nyũmba ciaku cigana atĩa na nĩgetha na mwĩroreri na mũrĩmi akorwo akĩgĩa na mbica ya mwakĩre waku. Ta tũcorere mbica ĩyo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mita 12 gũkĩra ũguo na ũraihu wa mita 100 rĩa 10. Nĩ kuga kĩna capacity ya gũkua nguku 15,000. Tondũ kaingĩ tuigaga nguku 12 kwĩ mita 1. Angĩkorwo tũrakũria tũgũkũ tũnini. No angĩkorwo tũrakũria maguku manene tũkũiga nguku 10 kwĩ mita 1. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkoroge kĩambatĩtio kothi igĩrĩ na mahiga na gĩkaheo mwanya mũnene wa futi 6 nĩ ũndũ wa rĩera. No nginya gĩkorwo kĩna rĩera kĩna mwanya mĩena ĩrĩ, mwena ũyũ na mwena ũrĩa. Tugaga air in, air out. Na harĩ ũguo rũgongo ũngĩrora hena kamũthongorima kangĩ hau ga kũruta rĩera. Nĩtũĩ rĩera rĩahiũha rĩambataga na igũrũ. Gĩtũmi gĩaku gĩa gũthiminda gũkũ na ndĩrona wĩkĩrĩte nginya niro igũrũ nĩkĩ? Tondũ andũ angĩ magĩaka kana andũ aingĩ magĩaka makaga na matithimindaga magekĩrwo maranda igũrũ. Gĩtũmi gĩaku nĩkĩ? Na makĩria ũguo tũtarĩrie appliances kana indo iria ingĩ wĩkĩrĩte gũkũ cia maĩ cia ũrugarĩ ũtarĩrio nacio. Tũkoragwo ũũ na ithe ndwara nĩ kũgucia wega nĩgetha tũgirĩrie mĩrimũ gwĩka atĩa gũikara na gũkũ rungu. Nĩgetha wathambia na thabuni wega gũgathera ũkĩhũra ndawa gũtirĩ na bacteria ũratiga kiugo. No nyamũ ici nacio ũrona gũkũ ici igerete ũguo nĩ raini cia maĩ. Ciugo ici nĩ automated kana tũtiĩkagĩra maĩ na moko, tũtikuaga maĩ. Koguo haha hegũkahekĩrwo nyamũ twĩtaga bell drinker ĩrĩa ngũkũ ihũthagĩra. Na tũrũrigi tũtũ tũrona hau nĩ twa gũcuria nyamũ iria ngũkũ irĩagĩra iria twĩtaga feeders. Na kwa ngũkũ ĩmwe kwa feeder ĩmwe yendaga ngũkũ 50. Naguo nyamũ ĩno ya automatic ĩmwe ĩcavaga ngũkũ 70. Nĩ tũgũcoka tũhumbĩre kiugo gĩkĩ wega na makonia kuma rĩu wiki ĩno ĩngĩroka. Twĩkĩre ikonia na nja na twĩkĩre ikonia na thĩiniĩ na twĩkĩre ikonia haha kare ceiling.
tucoke tuite mura ka uria tuga wood shaving twetereire ngũkũ ciũke tũhũre ndawa tucoke tũhagĩke ndie kana ũrona karaini ke haha gakorwo na gaka kau nĩ ka gas tũtihiũhagia na makara tũcoke tũrehe nyamũ iria cia gas matawa ma gas o itawa rĩmwe rĩhiũhagia capacity ya ngũkũ 2,000 ngĩingĩra haha mwĩcirĩrie wakwa uma atĩ ngũkorana na mũtaranda wa andũ aruti a wĩra gũkũ rĩigua kwĩna ngũkũ 20,000 no ndĩrona mũndũ ũmwe erĩ atatũ gĩtũmi gĩaku gũkorwo ũrĩ na aruti a wĩra anini nĩkĩ na moguni marĩa mokaga na mũndũ gũkorwo atĩ ndarĩ na aruti a wĩra aingĩ makoragwo marĩ marĩkũ andũ aingĩ nĩ ta is a crowd nĩ kwaga mũndũ ũkũhota kũrũmanĩrĩria rĩrĩ watho na mawĩra wega no ũngĩkorwo ũnyihĩtie andũ ũgekĩra indo kana equipment iria ikũhũthia wĩra mũgũnda rĩkuo mũndũ ũcio kana andũ acio erĩ wamana kiugo gĩkĩ wĩra ũrĩa mũnene nĩ kũhura nyamũ ici na gwĩkĩra irio na kũgarũra mura ũyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ megwĩka niĩ ngĩthikĩrĩria andũ aingĩ kĩrĩa gĩkoragwo meciria-inĩ mao maigua ngũkũ cia broiler nĩ atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩmi mũritũ mũno ihinda rĩu ũkoretwo thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ rĩ no uge nĩ ũrĩmi mũritũ kũringana nawe wĩ ta mũrĩmi gũtirĩ wĩra mũhũthũ nyambe njuge ũguo na wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 15 ũyũ nĩ wa mwaka wa 15 kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie na ndanjĩrĩirie na ngũkũ nini njũkĩte ngũrĩte ũguo mathĩna nĩ maingĩ no ũngĩthiĩ na mbere tuga kũrũmanĩrĩria namenya ũtegũkua ngoro nĩkuo gũkũiga biacara-inĩ ĩno ngwĩciria angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩharia arĩmi kabuti biũ ũndũ ũramaruta thoko-inĩ biũ na mũrĩmi akamena ũrĩmi ũyũ na akauga ndangĩingĩrĩra ũrĩmi mũno nĩ kwaga gũ-seek information kana kwaga kũũrĩrĩria na gũthoma moguni ma kwenda kũmenya ũndũ ona ta ũingĩrĩire rĩ tatarĩria mũrĩmi nĩ ta marĩkũ hihi ngũkũ ĩno ti ngũkũ tere ya kienyeji atĩ nĩ ũkũmĩrekia harĩa nja na ĩrĩe kĩrĩa wamĩigĩra hau koguo ngũkũ ĩno nĩ ngũkũ ĩkwenda ona wewe wĩ mũrĩmi ũkorwo wĩna gathomo gaku ya kũmenya ngũkũ ĩyo waiga kĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrwo na ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩigwo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ maũndũ ma thoko nĩ wega ona ũkĩiga ngũkũ ĩno ũkorwo ũkĩmenya ngũkũ ĩno yakũra ngamĩendia hana kũringana nawe nĩ harĩ ũtiganu wa mũrĩithĩrie wa ngũkũ cia gĩcenji kana cia kienyeji na kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa broiler ũtiganu ũrĩa mũnene biũ kwanja rĩu ngũkũ ya broiler nĩ ngũkũ ya biacara ndĩrũigua wiki 5 wĩ thoko koguo no nginya ũkorwo ũkĩmenya ĩno nĩ biacara ũraruta na wĩna mbia nyingĩ ũraigĩrĩra ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragia no ũhanĩkĩre ngũkũ yaku onawe ũkahenũka ngoro mogwati marĩa manene mũno makoragwo ũrĩithi-inĩ wa ngũkũ cia broiler nĩ marĩkũ hathara nĩ ciũka na njĩra nyingĩ no ũndũ ũrĩa wĩ ũgwati mũnene biũ nĩ kwaga kĩndũ kĩu twĩtaga biosecurity biosecurity nĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ gũtonya mũgũnda tondũ mũrimũ ũngĩtonya mũgũnda ta ũyũ na nĩ ndirikanaga he rĩmwe mũrimũ watonyire gũkũ na nĩ wathire na ngũkũ nyingĩ mũno na woragire ngũkũ nyingĩ mũno kiugo gĩkuĩte ngũkũ 15,000 mũrimũ ũngĩtonya mũrimũ ta Newcastle ũngĩtonya gũkũ kana ngumbũro no within thikũ 7 no weherie ona 30% ya ngũkũ icio wagi wa thitima nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũngĩhatĩrĩria mũno mũrĩmi wa ngũkũ cia broiler ta tũtarĩrie we ũhotaga atĩa gũkaunta atĩ ona thitima cingĩaga gũkorwo kuo ngũkũ ciaku no ikũrĩithio na wĩra waku no ũgũthiĩ na mbere reke njuge atĩrĩrĩ mathĩna nĩmo matũmaga mũndũ akorwo hĩndĩ ciothe ũgĩka atĩa ũgĩthiĩ na mbere tondũ ona ta gũkũ tũrĩ rĩmwe nĩ tũthiaga nginya thikũ 3-4 gũtarĩ na thitima na nĩkĩo ũrona kwĩna matawa maingĩ mũno ma cora atĩ thitima kũngĩkorwo gũtirĩ na thitima matawa maya megwakio na nĩ mekũrara mbombo ĩrĩa tũhũraga maĩ nayo no ĩkũhũra maĩ tondũ nĩ ya cora nonyita koguo mwena-inĩ wa thitima mũndũ athiaga ebangĩte o kahora tondũ nĩma gũtirĩ ngũkũ ici ingĩikara thikũ 5 nduma-inĩ ũritũ ũrĩa okorwo endaga kũgetha mũthenya mũna no watĩrĩria na thikũ cigana 2
ndirona kuri na gas guku na ni watariria ati we urugari waku uhuthikaga wa gas kana LPG o iria tuhuthagira kuruga na ndona ari undu unique kana undu ringi arimi ingi matahotete gukorwo makikihuthira gitumi gia kuhuthira gas ni kihi mbere biũ ndahũthagĩra makara no ugakora makara one ni labor intensive ni mararehe andũ aingĩ mũno mũgũnda tondũ kiugũ gĩkĩ gĩakorwo na anake atandatũ gĩkorwo na mwanake ũmwe kana andũ erĩ. Number 2, makara ni marĩ kĩndũ gĩtagwo carbon. Kũu kakanjia kũhucia carbon ge kanini akiuga kinyie wiki ya kana ya gatano kwĩ mĩrimũ yũkaga nĩ ũndũ wa carbon ĩyo kagucirie wanyita. No rĩu ũkĩhũthĩra gas kana LPG nĩ kĩndũ gĩtheru, nĩ kĩndũ very very efficient na ũrugarĩ ũcio nĩ ũhotaga gũ-control. For example, nĩ thaa 11 rũcinĩ gũkũ nĩ twakia thagiri citũ na riũa gũkũ no riumĩre ona thaa ĩmwe rĩkorwo nĩ riũa ikio biũ, no thaa icio 11 kuma na mba ya gũtũma wakie thagiri, no thĩinĩ wa mathaa merĩ thagiri no ũmĩrutire ũmĩige harĩa nja tondũ ndĩra serve purpose rĩngĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatie gwĩkĩra ũgakorwo na meciria-inĩ ona ũtanambĩrĩria gũthondeka kiugo gĩaku nigetha ũmenye gĩkũrora nako mwena wa irathĩro mwena wa ithũĩro? Nĩ maũndũ marĩkũ mabatie gũkorwo meciria-inĩ ma mũndũ ona atanambĩrĩria gwaka? Ũgĩaka kiugo no nginya ũkorwo ũkĩmenya mũgũnda waku ũikaire atĩa, riũa rĩrauma mwena ũrĩkũ na rĩrathũĩra mwena ũrĩkũ. Kiugo tuga no nginya gĩkorwo kĩ east west oriented, atĩ riũa rĩrauma mwena ũyũ rĩkagerera igũrũ wa mabati ũguo nginya mwena ũrĩa ũngĩ, rĩkĩrora mwena ũrĩa wĩna ihiga na mwena ũrĩa wĩna ihiga, nĩgetha riũa rĩtigatonye thĩinĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ rĩtigatonye thĩinĩ. Gũtirĩ hĩndĩ riũa rĩrĩtonyera mwena-inĩ rĩkĩingĩra ũũ, tondũ rĩatonya ũũ haha hiũa mũno ngũkũ nĩ cieherera haha, nĩ ciathiĩ kũhihinyana mwena ũrĩa, maĩ marĩa me haha na irio iria ciĩ haha nĩ cianjia kũigua ũrugarĩ na mũno irio nĩ ithiaga ũguo igathũka nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ waci exposed to excess temperature. Maũndũ ma rĩera nĩ mahutagia ũrĩmi wa ngũkũ. Gũkũ ndĩrona tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Makũyũ, kĩanda nĩ ithanga na nĩ kũndũ kũhiũhaga mũno. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ affectagwo nĩ the climatic conditions kana nĩ rĩera rĩa kũndũ kũrĩa mũndũ arabanga kũrĩithĩria ngũkũ ciake. Mũno mũno mũno. Ta rĩu ũngĩrĩithĩria ngũkũ gũkũ na ũrĩithĩrie ngũkũ Limuru, maumĩrĩra nĩ tofauti biũ tondũ Limuru kwĩna heho, ngũkũ nĩ ikwĩhumbĩra mũno, nĩ igũkũra maguoya maingĩ mũno. Ikĩgeria gwĩka atĩa kwĩhumbĩra nĩ ũndũ wa heho ĩyo, no gũkũ Makũyũ nĩ kwega tondũ gũtihiũhaga mũno mũno na gũtirĩ na heho ĩyo. Ũkoraga ngũkũ wamĩhe irio ũrĩa ngũkũ genetically ĩkoragwo yũmbĩtwo ĩkagĩra nyama no ti maguoya maingĩ. Thengiũ mũno Bwana John nĩ gũthiĩ gũtũthomithĩtie megiĩ ũrĩithi wa ngũkũ ici cia broiler. Niĩ ndĩrenda kuona ngũkũ rĩu. Tũthiĩ ona ngwetereire ũnjũrie ũguo. Tũthiĩ. Ririkana ũrĩa ngwĩrire ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩrimũ, na rĩu nĩ tũgũtonya haha, hena ndawa tonye magũrũ merĩ nĩgetha mũrimũ wothe wĩnaguo kaũtiga haha. Nĩ ngũtonya. Mũrĩmi wa Kayũ ka mũrĩmi, rĩu magũrũ maitũ nĩ mega na no tũingĩre gũkũ kũrĩa ngũkũ irĩ, twarana na ithuĩ rĩu nĩgetha tũmenye ũrĩa ũrĩithi wa ngũkũ ũratwarithio na mbere. Bwana John, kĩũria gĩakwa kĩa mbere haha no nyende kũmenya ũgũraga tũcui tũtũ tũrĩ na ũkũrũ wa thikũ ta cigana hihi? Njui tũgũraga ge ka mũthenya ũmwe, gakauma kũrĩa hatchery tũkareherwo gũkũ mũgũnda tũgakarera nginya gakauma kena thikũ 35 kana nginya thikũ 40. Nĩ ndĩramenya gacui gaka o ũrĩa kaigana nĩ gakoragwo na mabataro mako. Tageria gũtũgerekera o ũkũrũ wa gacui na kĩrĩa kabataraga at a certain age. Njui ĩno nĩ yendaga gũkora kwĩna irio, kwĩna maĩ
kwĩna ũrugarĩ wa degree 32 nĩgetha yoka gũkũ tondũ nyina ndakĩrĩ ho we nĩwe ũkũmĩrora nginya ĩgimare. Thikũ cia mbere 14 no nginya ũhe gacui kau ũrugarĩ wa kũigana o ta ũrĩa kangĩheo nĩ nyina ke mathagu-inĩ ma nyina. Koguo kuma mũthenya wa mbere nginya mũthenya wa mũgwanja ũguo tugaga gacui gaka gakorwo gakĩenda degree 30 nginya 32, 30 to 32 degrees. Ningĩ kauma hau ningĩ ũkanjia kũrũnda ũrugarĩ waku nĩ tondũ no karakĩneneha. Gakinyie thikũ 14 nginya thikũ 17 rĩu hau nĩho ũgatunyagĩra ũrugarĩ. Thikũ ya 21 karĩaga irio twĩtaga starter crumb na nĩcio icio ũrona tũbũrũgũtũ tũnini, nĩ irio ihana mũthiguiti nĩ nduge. Ciarugwo nĩ kuga gacui gaka gekũrĩa nini na kahũne na gekĩre ũritũ narua. Nĩgegũcoka thikũ cia mbere nĩ ũgũbatara ningĩ ũkahe vitamins nĩgetha gacui kau gakũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ciĩgiĩ ũrugarĩ, nĩ ndĩramenya ũrugarĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno ũrĩithi-inĩ wa tũcui tũtũ. Ũhotaga atĩa kũregulate kana gũthima ũrugarĩ ndũkambate mũno ũthũkie tũcui na ningĩ ndũgathiĩ thĩ mũno ningĩ ũkorwo na a bad effects? Rĩu ũngĩrora kĩũmba gĩkĩ kĩna thermometers, ta rĩu ĩrĩa nĩ ĩmwe harĩa, ĩrĩa nĩ thermometer. Rĩu kũngĩgĩa kaheho mwanake egũka ongerere pressure haha gas-inĩ nĩgetha anjie gwĩka atĩa gwĩkĩra ũrugarĩ mũingaingĩ. Yakinyia harĩa gũthiĩ arore, yakinyia 32 agatigĩra hau. Rĩu ngũkũ ici igũikara na temperature 32 tondũ kiugo ta rĩu haha ũguo ũrona haigana hena thermometer makĩria 5. Nĩ ũkũndarĩrie na ũkanjĩra ũgwati mũnene mũno ũkoragwo harĩ ũrĩithi wa ngũkũ makĩria kumana na mĩrimũ. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũno ĩgiaga ngũkũ cia broiler? Mũrimũ ũrĩa ũgiaga andũ mũno mũgũnda, reke njuge arĩmi nĩ maũĩ, wĩtagwo kĩng'oroto kana mycoplasmosis. Is a respiratory disorder kana nĩ kũhingana, nĩ ta ũrĩa we ũngĩkorwo ũhinganĩte maniũrũ ũgakorwo wĩna kĩmira kĩingĩ mũno gũkũ gĩgoka nginya gĩkahinga gũkũ. Mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩ-affect nginya ũrĩa njui yaku ĩkũrĩa irio na ũrĩa ĩgũkũra. Ũgakora ndĩrenda kũrĩa irio, nĩrathumbũka mũno and thutha ũcio ũkona ngũkũ yaku nĩ yakua. Mũrimũ ũcio ũrehagwo nĩ bacteria ĩho twĩtaga E. coli. Na E. coli yũkaga mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa we ũraiga mũgũnda waku. Gĩko kĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩciria ti gĩko na njui ikarĩa kana mũndũ waku wa wĩra aka-introduce gĩko kĩu gũkũ thĩiniĩ, gacui kau karĩa gakanjia gũthũkĩrwo mwĩrĩ. Rĩu bacteria nayo yakinya gũkũ kĩũmba thĩiniĩ nĩ ĩteng'eraga mũno, ĩka-multiply narua mũno. Ũgakora ngũkũ within 2-3 days ciothe ina kĩng'oroto kĩu. Kĩu nĩ gĩthumbũraga andũ mũno. Kũringana nawe Bwana George wĩta mũrĩmi na mũrĩithi wa ngũkũ cia broiler, ũrĩmi ũyũ nĩ ũtigagia? Nĩ ũtigagia tondũ mĩaka 15 ndingĩkorwo ngĩruta wĩra ũtaratigia. Ũrĩmi ũyũ rĩ, nĩ twarĩithia ngũkũ citũ rĩ, thoko ya ngũkũ ici ĩhana atĩa na ĩkoragwo kũ hihi? Kwĩ thoko mĩthemba mĩingĩ. Wa mbere kwĩ andũ marĩithagia ngũkũ makĩenderia makambuni, koguo thoko yaku ĩho. Waiga tũcui kana mwagĩa kĩrĩko na kambuni ĩgakũrehera tũcui, we ũkarora tũcui twaku tũgatuĩka ngũkũ ng'ima ĩgoka ĩkoya. Ĩyo nĩ thoko ĩmwe ĩrĩa twĩtaga contract growing. Nĩ kũrĩ makambuni mekaga ũguo gũkũ, no nĩ mendaga mũndũ agakorwo hihi na capacity kana nĩ ũrakũria ngũkũ nyingĩ kuma 1,000, 2,000 kana 10,000. Gwĩ thoko ĩngĩ tugaga ĩno soko huru kana thoko ĩrĩa tũthiaga taũni. Thoko ĩyo no nĩyo andũ aingĩ marĩmagĩra, ona niĩ nayo nĩmagĩra. Na nĩma gũtirĩ mũthenya ũthiaga ũgakora ngũkũ itinagũrwo, no nginya ũkorwo na kĩrĩko.
na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kwenderia, tondũ ngũkũ ti waru nĩ ũgũcianĩka. Ngũkũ ĩno yathĩnjwo thĩinĩ wa mathaa 6 no ĩkĩte, no ĩkorwo ĩ nyama ĩrathũka. Nĩ ndĩramenya gacui gaka irio iria kambĩrĩirie nacio tũ pellets tũu ndona tituo karĩkagĩrĩria natuo, ta tũtarĩ ikinya gwa ikinya, yambagĩrĩria na irio ici, yakinya hana ĩgacenjerio nginya ici, tũthiaga atĩa thabarĩ yothe nginya gacui gaka gatuĩke nyama? Gacui goka thikũ cia mbere 18 tũheaga kĩndũ gĩtagwo starter crumb, tũgacoka tũkarehe irio ciĩtagwo finisher pellet. Kuma thikũ ya 18 tũkanjia gũtukania o kahora kahora thikũ 3. Ikĩo ikinyie thikũ ya 21 rĩu ũgacirekereria ikarĩa finisher pellet nginya ikagimara. Iyo nĩyo twĩtaga two phase diet. Nĩ kũrĩ ĩngĩ yũkĩte ĩrĩa rĩu gacui gaka kanjia na ici cia mbere ici tũreta starter crumb, kũrĩa kĩndũ thikũ 12, gacoke gathiĩ karĩa irio ciĩtagwo grower, gacoke thutha wa thikũ 12 thikũ 12, that is around day 24, ningĩ ũgacenjerie rĩu karĩa finish area. No andũ aingĩ kana irio iria mũno ihũthĩkaga nĩ icio cia mbere iria njugire thikũ 18 cia mbere ũkahe starter, na thikũ 10 na thikũ icio ingĩ cia mũico ũkahe finisher. Thĩinĩ wa starter ĩyo thikũ icio 18 gekũrĩa kilo 1 ya starter, nĩgetha gathiĩ nginya thikũ ya 35 gekũrĩa kilo ingĩ 2, 2.3 kg ya finisher pellet, nĩgetha in total gako karĩte 3.3 kg gakiuga kaume mũgũnda. Nĩ ndarĩkia kũrĩithia gacui gakwa, nĩ gatuĩka ngũkũ na gatuĩka nyama thutha wa thikũ iria cikĩagĩrĩire. Ũcoka gũgeka atĩa na ngũkũ ĩno yaku Bwana John? Tũka twĩkĩre ngũkũ ici mathandũkũ meho ngũkũ ciĩkagĩrwo, tũgatwara gĩthĩnjĩro, tũgathiĩ tũgathĩnja. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ tene thaa 9 ikarorio Nairobi thoko, igathiĩ ikenderio mũndũ ũrĩa twĩna kĩrĩko nake. Tũgathiĩ tũgathima, ngũkũ kaingĩ ithimagwo na ũritũ, wendagia kilo, no nĩ gũkĩrĩ thoko ĩngĩ ĩrĩa yendagia ngũkũ o gacunjĩ per piece, no ithuĩ twendagia na kilo. No nyende kũmenya ũrĩa ũmaximizaga gũtigĩrĩra atĩ ngũkũ yaku nĩ wendia hakuhĩ kila kĩndũ. Ndĩramenya matirĩ kĩrĩa mathagu kana maguoya, igua gwitũ makiuga maguoya. No ũhotaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wendia indo hakuhĩ ciothe cia ngũkũ ĩno? Nĩkĩ na kĩ wendagia? Ngũkũ ĩno twendagia ĩ ng'ima, yathĩnjwo tũkwendia kaigangio, nĩ tũkwendia magũrũ, nĩ tũkwendia ngingo, nĩ tũkwendia mani, ona ngoro, ona mũtwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩũraga. Nayo thoko ya ciongo ici na magũrũ ĩkoragwo ĩrĩkũ hihi? Nĩ mũndũ no akĩenda kũmenya. Mũno mĩtwe ĩgũragwo nĩ andũ arĩa makoragwo na ngui. Gwĩ kambuni ikoragwo na ngui nyingĩ ta ici cia security guards, nĩ megũka mekĩre order mauge mweri ũyũ tũrenda mĩtwe kilo 500. Wĩta John, ũrutĩte wĩra ũyũ mĩaka 15, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũĩ niche kana harĩa thoko ĩno ĩkĩagĩrĩire mũno? Harĩ we thoko ĩrĩa njega mũno ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Thoko yakwa ĩrĩa nene biũ ĩkoragwo mĩkawa na mbucĩrĩ, tondũ mĩkawa nĩ ĩkuaga ngũkũ nyingĩ o mũthenya kũrĩa tũtwaraga. Koguo mĩkawa, mbucĩrĩ na mathukuru, ona mathukuru ta rĩu hĩndĩ ya cukuru, tondũ no nginya kũrĩrugwo ranji, nĩo mokaga makagũra ngũkũ icio kũrĩa tũtwaraga. Mathogora ma nyama ici cia ngũkũ-rĩ mahana atĩa? Nĩ ndĩramenya thogora wa nyama tiguo thogora wa magũrũ, tiguo thogora wa mĩtwe. Mathogora maya mahana atĩa kĩndũ thutha wa kĩrĩa kĩngĩ? Ũmũthĩ ũyũ kilo ya ngũkũ ĩrauma 320, nayo ngingo ĩkauma ciringi 100 rĩa 10, mani makauma ciringi 100, magũrũ makauma 50, mĩtwe ĩkauma 30. Ũndũ ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩkĩũra. Ngĩthiĩ na harĩa njikaraga kana kũrĩa tũgeragĩra, ũrakora mũndũ ũmwe arĩ na rũgĩo rwake agĩcina ngũkũ,
umwe aracina maguru uria ungi aracina mathagu no uge urimi wa ngũkũ ni uhotete gutura mieke ya mawira ona matũra-inĩ na kũrĩ mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa angĩ kuma gacui gaka nginya kwĩ mũndũ wa gũthĩa irio nginya kwĩ mwanake ũrĩa wĩ mũgũnda nginya kwĩ mwanake ũrĩa wĩ mbucĩrĩ nginya kwĩ mũtumia ũrĩa ũracina kana ũraruga irio harĩa bara cina ngũkũ ngingo na mani na indo icio ingĩ na nginya kwĩ mũndũ wa mũkawa wĩra wa ngũkũ nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra kiwango kĩnene mũno in terms of human resource, in terms of employment. Nĩ wandĩkĩte andũ aingĩ mũno mũno mũno. Moritũ ma ũrĩmi kana ũrĩithi wa ngũkũ cia broiler ũngĩmagweta tarĩ marĩ? Thĩna ũrĩa mũno mũno mũrĩmi akoragwo naguo nĩ mwena-inĩ wa irio, tondũ irio iformaga 70% of the cost of raising gacui gaka. Na nĩma ona 70% wewe mũrĩmi ndũrĩ na control ya irio icio tondũ cioka wagũra kũna. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkoraga quality ya irio ndĩrambatana na kĩ na mũkũrĩre wa njui kana wa ngũkũ yaku. Thengio mũno John nĩ gũtũtarĩria na gũtũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩithi wa ngũkũ ici cia broiler. Na mwĩrori wa Kameme TV tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi ũmũthĩ twathomithio maingĩ megiĩ ũrĩithi wa ngũkũ cia broiler. Nĩ njũĩ nĩ twaunanĩra kara twamenya mũkũrĩria wacio cikũraga na ihinda rĩigana atĩa na mũthia citũheaga mbeca atĩa. John arĩ na ngũkũ makĩria ya 30,000 to nginya wambĩrĩrie na 30,000 no wambĩrĩrie na cigana ũna. Bata nĩ atĩ nĩ ũgwĩkĩrĩra na nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ mũthia nĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire o ta ũrĩa twatarĩrio na nĩguo wone umithio wa ũkũria wa ngũkũ cia broiler. Nginyagia hingo ĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ tuonane kiumia kĩngĩ.